Mugomo wa aruti a wira ruhonge-ini rwa thabari cia ndege rucungiriirie thabari imwe gukanjwo na ingi gutirio. Iria ciothe ciuma ihuthike kiharo-ini kia Jomo Kenyatta muthenya wa gatatu ni makiria 200. Ici ciothe ari kambuni ngurani cia ukui wa ndege kuma mabururi matiganite. Na kurumirira githagathago giki giacungiriirie thabari 34 gukanjwo, nacio ikumi ciatirio, na hari icio ciothe ndege 6 nocio iguthiaga thabari. Aria mekorire githagathago-ini giki na gukanjirwo thabari ciao ni aria moima mahuthire ndege KQ650 makiuma Nairobi guthie Kisumu. Ndege namba KQ482 yuma ikore Nairobi nginya mucii wa Dar es Salaam. Imwe wa thabari cia kuraihu itiririo ni ndege iria ikumaga Nairobi guthie mucii wa Johannesburg, bururi wa South Africa, na ingi ikuma kiharo-ini gia kuu ikirigirwo guka kiharo-ini kia Jomo Kenyatta. Ingi wa thabari 6 iria ihitukirio guthie na mbere ni ndege ikumaga guku Jomo Kenyatta igithie kiharo-ini kia Amsterdam. Ndege ingi ikumaga mucii wa Nairobi ikirora kiharo-ini kia Hathara mucii wa London. Hathara ya mbere ni kuri bururi kuona ndege igana ria 14 nicio ciuma cingire kiharo-ini kia JKIA, nacio makiria igana ria mirongo ikuite andu 8,000 ciuma ciohe thabari cia nja, na uguo ruhonge rwa kurugamirira thabari cia ndege niruo rugucoka muhuko kuri hathara iria kambuni icio ciothe ithiete. Andu 53 moima a thabari cia Ngeretha na Europe. Kuri agendi ni kwanangirwo mathaa gucoka muhuko na kuongerera mbeca ingi cia guikaro mikawa-ini. Hathara ya kunyitithanirio thabari ciao iharo-ini ingi cia ndege magigakinyaniria thabari ciao. Nao onjoria a mwena wa Narok aria marutaga biacara cia indo cia kuguciriria agendi marorete runyanjara-ini rwa nyamu rwa Masai Mara ni monanitie maruru mao ni mugomo uyu. Githagathago giki kiyumiritie riri kurerikana thabari cia ndege cia KQ ifati kuramatwo ni ruhonge rwa thirikari rwa ukui wa ndege Kenya Airport Authorities. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Wanjiku wa Kimani.